Nĩ kũrĩ andũ a kaunti mathire makĩmomorera andũ acio ibanda ciao. Nĩkĩo ndĩmetire tũikare thĩ nyambe ndĩmere wa mbere gũtirĩ mũndũ oro na ũmwe thĩinĩ wa thirikari ya kaunti wĩna rũtha rwa gũthiĩ gũthũkĩria kana kũbunjabunja indo cia mũndũ tondũ nĩ arenda ehere harĩa arahũrĩra biacara. Nĩ tũrĩ watho na watho ugaga thiĩ ũhe mũndũ ũcio notice, ũcoke ũmwĩre wamũhe notice atige angĩkorwo nĩ kũruga kana ongorwo nĩ kĩbanda kĩu eherie mwenyewe no muonie harĩa egũthiĩ. Na nĩkĩo njugire tũgũka twarie nao nĩgetha tũrĩkanĩre nao. Harĩa mũndũ arathũkĩirio twarĩkanĩra tondũ kũrekirwo ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ ngũmathondekera ibanda 10 nĩgetha wa mbere tondũ nĩ ndĩrĩgire tũgũthondeka Thika Industrial Smart City. Gũtirĩ city ĩngĩkorwo ihana Thika ona icio cirathondeketwo mbere-inĩ ya Gĩthumo na Naikuru marĩũkaga gũthoma ũhoro wa city gũkũ Thika. Na nĩgetha andũ makorwo makĩmenya standard ĩrĩa tũrenda ona angĩkorwo nĩ mwendia wa indo cia marĩ thĩinĩ wa kiosk yake tũgũthondeka ibanda 10 njega nĩgetha tũhe andũ acio makorwo nĩo a mwambĩrĩrio tũmonie nĩ haha tũgũthondekera. Wa kerĩ ndaiga tondũ makĩrĩ na ciana mwĩre metereire ta ciumia icio 2 kana 3 tũgĩkarĩkia ndaiga nĩ mekũhe ciringi mũndũ ciringi 7,000 nĩgetha o kaũndũ karĩa mũndũ aragĩka kanini ĩkorwo no kũgũra kamũtu ka hwainĩ nĩ agũre thikũ icio mwĩre tũmũthondekeire. Ũrĩa wa bata kuga nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa watho wa bũrũri wa Kenya rĩ katiba itũ gũtirĩ mũndũ tahetwo haki cia gũkorwo erũgamĩrĩire ta mũndũ kĩũmbe. Thursday nĩ mokĩte atĩ makarehe notice twage kũrugĩra hau na kwaga kũruta wĩra on Wednesday. No rĩu magĩũka in the morning na nĩ twekĩte order na nĩ twanjĩrĩrio already wĩra. Magĩũka magĩkua indo makĩbunjanga ibanda magĩkua indo na magĩthi nacio na magĩita irio magĩkua matumbĩ by the way makuire nginya cabaci iria twarugĩte makuire ciothe tũthĩkaga nĩ kũrĩa kana nĩ kũmatwarire. Rĩu rĩa twathire kũrĩa makĩaga gũtũhe indo citũ. Kwĩna mĩtũngi ya gasi, kwĩna matumbĩ, kwĩna mũtu na indo nyingĩ by the way na they are very expensive. Ibanda nĩ momore ona cigũkũ thĩinĩ thamo cigũkũ thĩinĩ mĩtũngi ya gasi na matirenda gũtũcokeria. No rĩu nĩ twakena nĩ gavana witũ nĩ atũteithia tondũ nĩ amera matũhe na nĩ twacokia ngatho. No tũiguana tũtigũcoka harĩa nĩ egũtwethera handũ hangĩ hegega tondũ handũ harĩa atĩna maĩ hatĩna cioro hatĩna running water na nĩ ũndũ wa kolera nĩ tũkwamba kwaga gũcoka harĩa no ndena tũgirie kũruta wĩra. Nĩ twahũrĩirwo nĩ kanjũ mokire magĩtũhũrĩra tũrĩ othe Thursday na notice yarĩ ya andũ a kũrĩa. Rĩu andũ a kwendia nguo nĩ mekorire me handũ haceke mũno. Twakena mũno nĩ ũndũ wa gavana nĩ atũtambũra na akiuga nĩ marĩ mahĩtia kũhũrĩra andũ nginya nguo tondũ na nguo matiakĩrĩ na thĩna mũno. No nĩ makiuga tũtikwamba kwara ũmũthĩ no nĩ egũtũ